Mũgũnda-inĩ wa Ornamental Fish Aqua Farm itũũra-inĩ rĩa Kangũ, Nyangatĩ, Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo arĩmi a thamaki matũnganĩte nĩguo gũthoma ciĩgiĩ gũciarithania thamaki nĩguo kuongerera gĩkĩro gĩa thamaki kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Chakula kidogo kidogo ambayo wewe mwenyewe umejua. Kũringana na James Fundi, ũmwe wa ataaramu a ũrĩmi wa thamaki, augĩte thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire arĩmi nĩ kwaga mathomo ma gũciarithania thamaki na gũcũngĩria ũnyihu wa ciana cia kũrĩithia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ũmũthĩ twĩna gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ gũkorwo na training gũkũ kwa Ornamental Aqua Farms ĩ mwena wa Kangũ mwena wa Mwea. Gũkũ tũthomete kuma ira ũhoro wa kũrĩithia na gũciarithia catfish. Catfish ĩkoretwo ĩ challenge mũno mũgũnda-inĩ witũ, no nĩ tũthomithĩtio ũhoro wa gũciarithia na gũkorwo na produce ĩrĩa ũngĩhota nginya kwenderia customer arĩa angĩ. Ona ho no tũthomete ũhoro wa tilapia, gũciarithia tilapia, ũhoro wa farm management, ũhoro wa record keeping, ũhoro wa nginya gũciarithia ornamental fish. Makĩria arĩmi 120 nĩo matanyĩtwo gũkorwo magĩthomithio ũrĩmi ũyũ wa thamaki na makĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kuona gũkoretwo na thoko nene ya thamaki. Twĩ target arĩmi ba makuyu ba African catfish baria tukwenda kubathomithia uria baumbikia kuciaranithia makuyu ontu turamenyere twina thina ya fingerlings, so turenda ku produce a lot of fingerlings kenda tumenya gwikira fingerlings ni twana twa makuyu kenda tumba gwikira ki pond chetu. Ukeja kuona ja muda juu twina pond imwe itina makuyu ni untu bwai tutina fingerlings. Kumana na ũgarũrũku wa rĩera na ũnyihu wa maĩ, arĩmi nĩ morĩtio kũiyũkia ũrĩmi wa kĩrĩu wa aquaponics kũrĩa maĩ marĩa mararĩma thamaki ithima-inĩ mahũthĩkaga kũrĩma mĩthemba ĩtiganĩte ya nyeni kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu. Thĩinĩ wa ũrĩithi wa thamaki, nĩgetha tũhote gũkorwo nĩ tũrabota gũkorwo ona ithuĩ tũro wĩra-inĩ tũkĩrĩmaga thamaki, tũkĩrĩithagia thamaki, tũkoretwo tũgĩciria ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthondeka kana tũgĩtũmĩra tekinoronjĩ kana ũgĩ mwerũ. Angĩkorwo kwĩna thĩna wa maĩ thĩinĩ wa itũra ritũ, tũkoya ũgĩ ũngĩ wa gũkũria thamaki na njĩra ya kũhũthĩra maĩ macio rĩngĩ, na nĩyo tũmĩtaga recirculating aquaculture system. Ũgekĩra thamaki itangi-inĩ, ũgacoka maĩ acio magahĩtũkĩra handũ maracungwo, makarutwo gĩko, magacoka magacokio o harĩa marĩ. Ũguo system ĩyo nĩ ya kũhũthĩra maĩ o macio no mahũthĩke rĩngĩ. Arĩmi nĩ matarĩirie ũrĩa magunĩkĩte na mathomo maya, makiuga ũgĩ ũrĩa megwatĩire makĩria maũndũ-inĩ megiĩ gũciarithania thamaki nĩ mekũhota kuongerera thamaki kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, gũkũ magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari kũgũithia thogora wa irio cia thamaki. Ũrĩithia wa thamaki nĩ mwega tondũ thĩinĩ wa mũgũnda an eighth of an acre nĩ ĩrakũnengera mbia nyingĩ gũkĩra cia ũrĩmĩte eka 2 cia mbembe in that small, small space. Barua angĩ ndĩngĩongerera nĩ kuga atĩ nĩ tũkoretwo na support nene mũno ta where we are now, no mũrĩmi agatũnengera platform ĩno tũkathoma nĩgetha tũbote ona twanjia kũthoma we spread the gospel kana tũhĩtũkĩraga andũ arĩa mangĩ na kuga atĩ ũrĩithia wa thamaki ũrĩithaguo ti mũmũ mũno na nĩ ũrĩithi mwĩtĩkĩrĩke na no ũboteke. Kumana na ũkunderu wa mĩgũnda, arĩmi a Kĩrĩnyaga nĩ mahinyĩrĩirio kũhĩmbĩria ũrĩmi wa thamaki makĩria andũ ethĩ ĩta njĩra ya kwĩgwatĩra mawĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ ya Kangũ, Nyangatĩ, Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.